hau mbere tukombite kugora barwa mundu gwitwa Gacathi wa thurita wa Peri na riu twacoka twaigwa rwa Kinyanjui mambarita rwa mundu gwitwa Kajoni Kariuki eno hiki muthenya wa rucio ni agathie kureka IG kweruhia uhiki hiko giake na neranjira ndangiketa gwitira andu aingi ni undu wa murimu wa COVID-19 no ara maketa gugicera hare hake Kamuru ni magakoma makiria mucere wa thutha wa kuohithanio gwake na ni muthenya wa rucio ti Saturday rucio Friday mundu gwitwa Kajoni Kariuki neta kwendera mahinda mega wina family yaku ukieruhia mihitwa yake hiko tuingire ndereti ya muthenya wa umuthi ira turarora horo wa ũgima wa mwĩrĩ tukirora ũgima wa mwĩrĩ muthenya umuthi ndatuthi kure county ya Kiambu na county ya Kiambu tugucamania na CEC kana minister wa ũgima wa mwĩrĩ CEC ni minister by the way wa thirikari ya county na muthi tukurora horo wa ũgima wa mwĩrĩ na tukirora muno uri wa mũrimũ wa COVID-19 Kiambu ngirora gitua gutarwo andu aria maranirirwo aria marwarite mũrimũ wa COVID ikawa namba igiri thutha wa Nairobi niki kiuru na mũrimũ hana atia muno cio wa Kiambu Waiko wina kiuria oge othe nginya kuri unginyitirwo ni njanjo kana ungiheo njanjo ni thirikari no ya county ya Kiambu ndumira kiuria giaku na namba ito SMS ku thini wa studio ira ni igiri inyanya kana thi hara Facebook page yakwa Njoroge wa Githinji nigetha tukirunga icio cigie uhoro wa murimo uyu wa COVID-19 nyambe nyite dagitari ogeni dagitari kuhana atia ndimwe muno Njoroge wa Githinji ni thengio muno ni undu wa kujita muthenya wa umuthi na ihinda riega na ihinda tureteire ihinda inene ni atukiaria horo ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa county ya Kiambu ingĩenda kwenda kugeithia mwĩroreri ndĩmwĩre njĩtagwo Dr. Joseph Murega ũguo agwetanĩra ni CEC wa health Kiambu county njoke ndume ndũmĩrĩri ya macakaya kuri andu aria matutigite ni undu wa king'uki kana ona mirimu iri ingi muno ni twehereirwo no anirire tukuigwe wega thank you muno ni twehereirwo ni mutumia turutaga wira nake korea county in the county the public service board na atutigiraira gwitwa Aquirin na nirusite my next door neighbor wakiri wetagwo Macharia na ni ndatuma ndumiriri yakwa ya macakaya kuri family ciciere ona iria ingi thiini wa county na bũrũri wothe aria matigitwo ni endo ao tondu nima gutigana ni through njira ya gikuo ni undu ukoragwo wi muritu muno no ikuri mundu ndagitari nginya thaa ici taretikia kwina COVID kuri mundu ungimuria wamwira kwina COVID akiga ayo ni homa sijui tabio mwaririe muthikiriria ndaguthaitha ni atuga ndagutandukira nguo murimu wa COVID wikuo na murimu wa COVID ti murimu wa guthako naguo ri ni hinde turauga ti ngo ya itheru ni kahinde meruka na tũtangĩgitĩra murimu wa COVID no ni na bũrũri muthikiria ngiririkana o virus yote no yari kuo 1918 yani ni akwi miaka 6 na ninire andu 55 million 55 thi yothe hindi yo gutiari ndege cia gutwara andu hindi yo ni meri cia thiaga na watambirio ni undu wa bara ya mbere ira World War 1 umuthi uyu ri guthie Ruraya ni mathaa 8 guthie America ni mathaa 10 ni ndagika guthie kuma Kiambu guku Nairobi ni ndagika 30 koguo gutambia ni raithi virus ino ya COVID na virus yothe itire maguru virus no ungemiga hae gutura hau ne gukwira hau no ninge miruta hande mitware hau umitware wa mitware ya kuingira uthie utwarire muciari utware mutumia waku utware muria murutaga wira nake na thutha-ini murimu ucio umunyite na Ngai amwe no matutige ni undu oguo nikira ndakaria kia nyamu ino vaccine ri ona kwimenyerera gwa kuiganu no nginya ucio nginake emenyerere itondo nginya racio me thibitari kana cio regwa makwite tiete matire kira mask tiete matire maintain na social distancing no mundu ungi akarega kwimenyerera niguo hindi ria wirero wikire mask ndurero ni undu waku peke yake no rero ni undu ucio ungi hindi ina mask wi wiki wigitire handu hanini muno no mukiro murieri mwina mask inyueri ni mukoo mugitiirwo makeria tena no mukoo na mask na mwage social distance sio gukumia nyaini virus no yumira kunathie na igira handu rera-ini ne gwati ucio ungi koguo to maintain social distance na twikire mask kana we muthece kana nduri muthece njanjo ni irokire Kiambu na ndonire mwina governor wa county ya Kiambu James Nyoro mukianjiriria a vaccination drive
ngucia ni mware marageria kuhurana na murimu wa covid. Yes. Thegio wagithinji. Yes. Nima nituhotete ku receive janjo nyingi kuma hĩndĩ ya vaccination process yanjĩrĩirie. To receive janjo almost 146,000. Girigana ya 46 Kiambu county. Okay. Iki. Nituhotete ku vaccinate andu 175. Ni juu na bio no rigo kuria yauma. Andu muhotete ku vaccinate 175. Why daga hena figures cia Hawaii. Andu 175 Kiambu ni mathece janjo. Ya mbere kana ciere. Mathecetwo icio ru ni hamwe ni ciothe hamwe. Okay. Andu andu 46,000 ni mathecetwo cindano ya mbere. Sorry. Andu 146. Go figures tondu figures ire gutire mundu ukiriga figures ni figures iticenjagia. Nekyo kwiragwo facts are stubborn. Facts are stubborn. Yes. First dose tuhete andu 130 na andu 600. Acio aria mathecetwo ya mbere. Ya mbere. Ni andu 130. 32,680. Okay. Second dose tuhete andu 42,500. Nona turiona gap ya second dose. Ngira mathecetwo ya mbere mutihotete kumahe ya keri. Tutirahota kumahe ya keri. Na ni muranjiri ningi angi murathi na mbere na kuhe ya mbere. Riu tondu riri ni kurarigina nituonete resistant andu aingi andu ni marega guka guthecwo. No kuma kindu kiria kionekete andu uria monete uritu wa murimu uyu riu ni kurakorwo na andu aingi muno maroka gucaria vaccination. Haya thikiriria ngwire Kimani wa Ngongora njira atiri ona mutiri murari maundu maingi tambe mwiri akwire atiriri the vaccine centers in Kiambu county ni kuri kwena vaccine centers ni kuri na ni nyingi muno twina vaccine centers already operate about 31 thibitari citu iria nene health centers na already twambirie ku move kinya kuri icagi-ini ira ni turathire ku Dumberi, Sasini, Varsity View, Konthika kuria Mugumo-ini ni turari kuo, Gikambura ni kundu kuingi na no turathi na mbere na guthie kuri andu directly tondu turamenya wagithinji kwina mundu mukuru tangihota guthie ndahota guka kwa line thibitari riu kugo no maka tumutware haria hakuhiriirie. No your model center ni Tigoni, model center ya COVID Kiambu county. Thank you wagithinji. Hindi ria murimu uyu wanjiriirie kana wakinyira gwito March 2020 ni last year 2020 ugikinya Nairobi no thiko nyinyi ukiingira gwito ni twambire tukiga na strategic plan tugikae tugicira murimu uyu tugwika atia. Strategic plan twanjitio hinda murimu wairwo no wajia kuria Hubei in China December 2019. Strategic plan yana atwire ni twatire kumode tukiona hii kungikinya ihinda rinari ni tunginyitwo ni tukubata ici na twaheagwo mataro maingi muno ni thirikari nene na niguo twacemanirie na through vision ya His Excellency the Governor Nyoro ni twanjiriirie horo wa ku install oxygen thini wa thibitari citu iria nene tene oxygen yatindikagwo na mitungi na gutindika mutungi wa oxygen uria munene ona ni guturithia mahindi no ungigwira handu no utihia mundu koguo through that vision tukianjia gwikira oxygen bulk oxygen thibitari ya Tigoni, thibitari ya Kiambu, thibitari ya Gatundu, thibitari ya Thika na thibitari ya Wangige. Tugicoka tukidedicate Tigoni ikorwo ni COVID center to numbers iria twa modelio ni the national government twagĩuko twina itanda 1734 county ya Kiambu peke yake. Ti thibitari nyingi ciatete ti county nyingi ciatire gwika uguo tukidedicate reke ngwire wagithinji thibitari yo itwikite game changer na management ya COVID tondu nigereire makiria andu ngiri imwe na kindu makahona na makainuka gutikiagaga hi wayuke mwihire gwathi njira wengi taruri reke nyambe guhe mundu mureto George Kibanya tukeri horo cio wa Kamango no wakakwa ni Kamango raiga atiriri ati kuuri ni muraremo ni kumatangikira wega makiria kana niki kiuru ku Tigoni oya araje to George Kibanya araje atiriri ati ona mugiteithagia ni muroneka ni murateithia no services ya timu tije gatikinyanire ni arandika
mundu hindi ria okari murimu wothe no ikora thi thibitari ire kana rora kana kuri ni kumataga woko hana atia. This is a COVID referral hospital ya Kiambu County. Na arwaru marauma gundu guothe adiagnosirwo Gatundu agoka Kiambu, adiagnosirwo Ruiru agoka Kiambu, rucingi na kuria kungi agoka Kiambu, ona angĩ makauma Nairobi, Murang'a, Nakuru. Recently ndahorirwo thimo he mundu renda gitanda Tigoni wa Kitare. Riu ri mundu orifaya gweka atia akorwe mwihire. Koguo ri mundu ni kudibenda oka ahana atia. Gutikiagaga ono kwihiro tondu riri kudibenda severity ya murimu. Umenya andu aria ingi marahotwo ni murimu uyu ni aria mena underlying conditions, mirimu ingi ni ito comorbidity. Sitarithire ingira mate comorbidity. Nikuga urari na murimu ungi tari wina murimu wa shukari, wina murimu wa pressure, wa higo, wina cancer na mirimu ingi iria guithagia immunity ya mwiri. Riu koguo wanyitwo ni COVID ri no make kuhota na ihenya. Na reke njambe njokeria aruti a wira aitu ngatho tondu wira uria marutete thiini wa Kiambu County ni kwirutira na kuruta na ngoro theru. Ndirakwira tutithii uria ingihota kumacokeria ngatho no ndimerire Ngai uria wi iguru no kamacokeria. Tondu wathu ino ya murimu uyu nginya ndagitari ni ararwara. Koguo ni uretigirwo nawe wi ndagitari. Ona ni gutire mundu nduri jamba ararwara ona ni marakua no turagikua nduri tukiga atiriri mundu ungi guthondeka onake ni ari ugwati-ini wa kurwara na murimu nduri specialist o uria kurathondeka ruraya no guona Tigoni na kuria kurathondeka no gutire mundu wi murimu uyu ni iretwo novel virus ni kindu kieru. Murathi mugithomaga ona inyu o muthenya ni turathomithio tukerwo ihi ona treatment ni aciaji ona treatment maundu macio mothe. He mundu njira atiriri shida kubwa pia eneo la Githurai 45 Mwihoko hatujui twende wapi. Une John na miaka 63 gocia ni hora vaccine kuria Githurai. Thegio kiumia giki ni tura roll out guthie to the community. Na tuguthie kinya ku Githurai washifu niko tuguthie no riu subject itukona vaccines ni tuguthie makanitha-ini ni tuguthio na thoko-ini. Muratarget kutheca andu igana per day mumeta Kiambu County? Per day target itu ni kuma 10 to 15,000 per day depending on availability. Tayo last week Monday niguo twanjirie guthecana mass kimumu muthenya wa mbere twathecire just how Thika Stadium andu 2,500. Gukinyegia ira in the county ni turathecira 30,000 wekinyerira kuma Monday na tarekedi uri atiriri hindi andu moka maringire ndiko super spreader tondu rathi wakora riri andu haria marenda guthecerwo ri haihurite pio nginya mundu ni kuhatikana ni raini tutikurwarira ningi hau na tukire guthecwo cindano. Thegio wa githinji na ngukwena example no ria ndonire thika ndatindire ku ni nda supervisor gore kurathi na mbere handu haria hakoragwo hihena andu ingi ni haria andu mararegister to turia wina ni njukire muthece na no gatumirwo ka message no mwaka wikire chanjo Kenya nigetha witikirio guthecwo hindi yo hau no hagikona andu ingi no twina andu itu by the way aigiao ni moya ati social distance kindu kia bata andu mararaini matiganite na mitemwe no gutikiaga go mwenere na twina andu akumera ihi no mwaka ma maintain social distance okondira riu tuguthie the targeted areas takutuku ga guthie makanitha-ini ni turamba kumatumira ma register ni atukamenya ni namba iriku iroka taru ne janjo riko mwena janjo riko tani turari AstraZeneca ona ne twathecirwo riwonanie na andu aria angi othe meke Kenya yothe ni AstraZeneca to nio ĩkuo. Moderna ni kinyite Kiambu Moderna ni rokire bũrũri-inĩ wiki ĩno iyo no ndira irambiria kũririso ni hingo andu marathomithio horo wayo tondu yo nayo ni vaccine tofauti. Mndu ajira atiriri etagwa Isaac kuma Landless thika ambia gucokeria ngatho no ndarari na schizophrenia nego cia ngane ne andu murakiri nake njira salimia Dr. Murega sana and tell him haikuwa schizophrenia it is God's miracle.
Kaiga Isaac from Landless Thika. Haya, Johnson & Johnson ni ukite AstraZeneca ndio iko. Acha tutio tudiokite. Haya ungekajira atiriri ndenda guthoma ciuria ciao tondu muthini muthenya wao na niwe gatumoririe ciuria he mundu ranjira toria ndagitari atiriri tajira mimi ndungo ya kwanza basi hiyo ni haja ya second dose juu first dose imenipeleka vibaya sana kuna side effect nikikosa kudungwa ya pili ati atha ciro ya mbere ikimutangeria unirigwa gwa gwiko ati ya keri na ni ararigwa gwikatia vaccines mundu athecori ni kuri ka side effect kanini ngirehe kuigua ruo hau ha guthecwo cindano no mwaka igweru ona muigo gutheca no mwaka igweru mwiri nduhanaine kuria muringi mekuigua kuturwa ntu muscles hanini mungi akaigua tari kahoma no kindu kia bata muno iraguteithia atia thiini wa mwiri kaundu kau kanini ri gatiagirwo gutuma witigire njanjo ithuothe aingi nitugerere through that na ni common ona kana kanini gathi uthecwo measles ri ithu mundu erago thi ugure dawa ya rukari tondu ni kaundu kau gatingiaga no ti andu othe magia ni ndiagiire ona kanini ndathire wira kama kawaida no iyo ni ya ku initiate immunity cindano ya mbere ni kubatara booster ira thecwo kuma wiki 8 guthie na mbere wiki 12 tondu ire ya mbere kumwe full immunity nino yake ni very very important dakare ke ikarangi atare mutheja angikona nyitete ka message gakuga athia thesho yake na ndirona atiriri aroreme thifitari makomete thifitari 90% on 90 something percent ari yani gicika miro kenda hari igana kera makomete thifitari ICU kana HDU kana ke ni undu wa covid ndira matari athesha nima na hau ni ndi na evidence direct odo tigo ni gwito over 98% ni aria matari atheshe ka 2% ka gatigara nuthu yao kana 3/4 yao ni aria mathechetwe emwe mundu uria muthece cieri wina murimu common ni na comorbidities iria ugire kana mathina murimu ungi ukehithania ringi na ukehithania haya ni wageithio ni andu ni mundu to Dr. Morris Washeke aranjira ni akena thank you Morris ucio ni waha ndo haria ndia ndo haria Kikuyu haya thank you muno naitwa Rose ndina miaka 35 mimi naogopa kudungwa tondu ni thukagirwo ni dawa na ni nyimbaga mwiri gwikatia cindano eno ri gutiri handu tuonete ati side effect igi affect mundu nene na ona andu aria mareacta ni undu wa nyamba kana wa dawa imwe ri tuti tuona case ya reaction nene ko ingi mwira atiriri ni athie thibitari mundu athecwo ri ni aramba kuheo ndagika cia kurokania kugia na thina na ndagetigire tondu ungithia handu hena muruthi ri kaba wina ruthanju rwa kuumakia ukira wi moko matheri koguo kaba ina ka vaccine kau ke mwiri gukira kurwa na murimu ite uranjira ati kana gakara vaccinate wira na ni karaurire thakame no for some time no kora thina kana hi ningi kiwiti covid my daughter ndanjira ni mwana wigana ati umenye cindano ithia muscles ine na muscle no igokona thakame kanini gatiagaga kau gatiagaga na ti andu na kauti kaundu ga kumumakia bata no gwikira o kabamba kana karembeko igatiga thakame ya rugama ri ni kunyitana kamate gatiga kuna kau gatiga kumakia mundu rathondekwo covid ri no aheo njanjo UNMK kuma Limuru mundu ni ararigitwo na covid na thibitari ni agithondekwo ri no athecwo njanjo hindi yo thibitari ri kaingi matithecagwo hindi yo no arikia kuhona ri still oragwiria ino ni novel virus ni virus ijeru koguo no guthoma turathoma mbere kwa twika andu maikare meri 3 riu ningo ka 90 days riu kwaga warikia kuhona ri hindi ya wiyokiri thecwo cindano nigethe kugite tondu cindano ni onekete ni rahena immunity ona njega ukira kurwara ona tacokerio cio uretwo Peter Kumarwa karanjira atiriri atestire positive 21 days ago I tested negative ni athimirwo ringi aronekana negative how long should I stay before I'm getting vaccinated ate ambire agithimo thikũ 21 uthiru akimenyeke nayo agithondekwo riu ri ni aratestirira kana ira aronekana negative agikara kahinda kaigana ati agigathecwo ningi mwira atiriri oguo ngugite
ifuku regirauga 90 days aca atari na symptoms na ndari na ndu araigua ri ni athecwo cindano no ifuku riagirire kuga 90 days no research ireko tuti kurakinya handu ari mekuga definite tondu uyu ni murimu mweru gutiri uyu na muthungu ndaui turathoma hamwe he mundu ragucokeria ngatho ndirahonere tigoni na wira wao ni mwega nona ure guturite tigoni ti kwega uyu nake iga ndirahoneire ki thank you Tomaso ure kugite kuri ni ona thikuru no yiga ni kwerekire atia na negukwira wega ndanarihio na gatururu atonyi tutirarihia kindu no raheo irio ukaheo dawa oxygen na ndio ina goro muno nio daira ina goro muno mundu acoka kauma akainuka haya ko tigoni mutirihagia ona gatururu gutikae mundu gwita mundu harambia ati ni arehirio tigoni utire kindu turarehia tigoni ona ke ona he mutumia mwe wiriga kwirwo ndekuriha kindu endire kugwa ndikumaka ngai na niguo ndahona niguo ndiraigwega akiuga nie mundu emenyerere tondu ungikaigwa mundu agikenda kuigwa uria ndiraiguire ningenda mundu ungi aigue uria ndiraiguire koguo gutikae mundu kwatitigoni kure gutire kindu mundu ara walk home free rege kurigana ndio na message ya hali mena mulimu wa hypertension ni gutengera thakame no mathecwo no mathecwo no mathie na mbere na kuhuthira na gu control athie na mbere na kunywa dawa ciake na athie na mbere na kuattend clinic iria athiaga ndagathiage tukugura dawa ina pharmacy ni wega wikara ki review agwo nigetha pressure kamenya kana enda kuongerwa dawa ka kugoithio dawa no gutire murimu ugite ati ndungithecwo mamia na murimu wa sukari na miaka 71 na umwe no athecwo ni mundu anjira ndanajira ritwa riake riu mwiroreri baba na miaka 49 na no wa pressure na ni aratheci na ni athecirwo kwaje ruwe na mieri 3 kuma hindi rathecirwo ko gutire mundu utangithecwo ona mundu wina nda ni arathecwo ona mundu rongithia ni arathecwo na koratu katirire mutiki turehere nyamu ici ginya kanitha-ini ati mutiruta wira Saturday na Sunday thank you isolated case but ni jaga ndengega riu uria twanjitie kuma wiki ino ni tume mathibitari-ini tutware to the community no ino ni logistics ni plan wega na twina vaccine cia kuigana ri tuguthie hakwira tweka hingo ya polio guthie kinya micii no riu ri tondu ndu wa vaccine na logistics tondu ino ri no igwa ina kuria fatara computer turahuthira andu aitu wira thank you very much to marahuthira thimu ciao ku register ni atukinyira andu aingi oria tungihoteka ko ni tuguka kinya kuu kanitha-ini he mundu gioke ndiramenya kana ni nguria tondu na ndirona gigiteithia muno tondu ararite mundu na njohi arikia kunywa kiu ndigotira gicokia buthia tondu njohi ni politari njohi ni kwenda to muhake nyuo njohi ukumenyua iruta kiria giothe ona ndayo kuhetwo ri ndingiruta wira uria ngirutwo tanyuete njohi tondu kimenya mundu njohi ekaga tondu agucoka thie kioro ni ka wash off itarutite wira koguo mundu athecwo ri tugareke mundu ikare ona ko ni wiki taigete kuhutia utegukerura bas haya that koratikatri tamaka koratikatri andu ingi Kiambu ri kurehererio tondu ingi mageragera Kiambu magithii kuria mathii ukaigwa mundu ringi makuna agerera Kiambu amurehereria murimu kuo nikio Kiambu yatambire na ihenya uguo na ukuhiriria Nairobi muno nima Kiambu ri 2.4 million wa githiji na Kiambu ni bedroom ya andu a Nairobi ona ko wa githiji uri wake ona naija abatara yake makoma Kiambu na Nairobi ni hotspot koguo muriganio ri ndikika witha kana uri omuna mutino no munyamara nio riu nikio kuna twina bai na namba igiri umenye twina barabara ici ithatu nene ikiranitie Kiambu ujire thiri kwa gutini hanini turarite andu igana Kiambu andu aria manarora Kiambu rita igana kiroko giki twina andu 14,000 na magana mana ma 45 aria marorite covid a Kiambu magana kenda ma 45 haria ya ngirinya makuite ri na magana maigana ona ri 4600 ngirinya na magana matatatu ri Kiambu gukuite tandu igana na covid around 600 ari magana matatatu kugo ni namba nene muno ni namba nene iyo ni more than 10% of the country wa ni kuru muno koguo andu memenyerere na tumetikire guthecwo njanjo metikire guthecwo na memenyerere kuria igirite mundu eke atia
andu marona atiriri andu hanjuke maita meri njuke muthenya wa mbere ni wa ku register na ungi ni wa guthecwo ngona ni ngute kibarua o kuu kuri kuu guthirete ni mundu ekwirerwo kuria ire next kuria in the neighborhood kuria kuri no riu ni tukite na mutaratara mweru na mfango mweru wa kuensure kona thibitari ĩnyine igũkorwo na ndawa ni hindi ya guthaithanira ni guthayanirira gwitwa guthayanirira guthaitira na guthairira mundu uri ungi ati ona wona mundu mukuru mutwari agathecwo njanjo hati andu aku gati agaki tondu no urware kana umurwarie kana akurwarie ni wega muno mundu na HIV AIDS mundu na HIV AIDS kuna reaction yarona aheo njanjo so far tutina report ya mundu ugite na thina aheo njanjo na riu acio nturenda muno mathecwo tondu ni that's a comorbidity he mudroli atiriri wathecwo mwana ndeko affect wenda nituge na wagire guthecwo he ihinda he semester trimester kana trimester utangithecwo uthecwo wengi uthuthuria no urekwo no so far gutiri undu wonekete ungi affect mwana ndakura ciuria nĩ njũĩ nĩ nyingĩ andũ nĩ makena kuo nĩ mahau hatigoni matirarĩhia mũrata wakwa arahoneire kũu andũ makĩria ngiri mahoneire tigoni na matirĩhĩtio na teni ona gatururu no tareke ngũria tareke mathabu rĩ nĩkĩ gĩtũma oxygen ĩgĩe goro na oxygen ĩ rĩera-inĩ rĩrĩ ritũ thank you oxygen umenye kwa 20% ya rĩera rĩa tũhigahia kwĩna nitrogen carbon dioxide na gases ingĩ no Ngai nĩ atũmbĩire mahũri mahotaga gũcunga oxygen theri yani manioro Ngai nĩ special manioro nĩ radiator ya gũtũma rĩera rĩkorwo na temperature ya mwĩrĩ mahũri nĩmo moe gũ select rĩngĩra manioro-inĩ rĩ ndĩkahiũhio ĩtithiarĩ ihehu ayai nikio ngĩrwo-inĩ nĩ kuona tũnyũ kũndũ gũtune ĩyo nĩ ta radiator ya kũhiũhia nĩ woma gĩkĩrwo tũmaĩ na gatuĩka moisture na dust ikatuĩka arrested nĩkĩo na gwĩtũcuĩrĩ na kwĩka mucus kaguire ti mũrimũ ti koru nĩ gacungaga rũkũngũ rĩu gathima hau nĩo mathura makoya oxygen ĩgathiĩ ĩkaruta wĩra mwĩrĩ acoka ĩkauma carbon dioxide no he kiasi kĩrĩa mwĩrĩ wagĩrĩirwo gũkorwo wĩnakĩo kĩa oxygen nĩgetha ũhote gũkorwo ukiruta wĩra wa kwagĩrĩire nĩcio igua icio ciĩtagwo SpO2 oxygenation over 90%. Rĩu nĩkĩo oxygen mũndũ arwara ũndũ mahũri matangĩhota gũcenjia kuoya oxygen ya kũigana rĩ hau nĩho rĩu oxygen mũndũ araheo kũrĩ maraheo as low as 2%, 2 liters per minute, 5 na rĩu tigoni kwa majority maraheo 15 liters per minute. Ucio nĩ kuonania mahũri make gũtirĩ kĩndũ maroya kĩndũ kĩnyinyi mũno andũ aingĩ arĩa meku most of them nĩ critical nĩ ũndũ wa oxygen ĩyo na ndero rore kũrĩa kũretwo Mary Help kwĩtwo Mary Help eka atĩ kũu marorere kwĩna gathĩna atĩ marathire marerwo nĩ yathira na nĩ mani irathira Mary Help nĩ tũrathecanagĩra nĩ outreach imwe ya thika level 5 na rĩu tondũ vaccines nĩ tuondete no igũka ingĩ no rĩu ciagĩthira rĩ tukera andũ aitũ metikire situation no nĩ igũka thirikari nĩ iratũteithia nĩ irarehe ingĩ nyingĩ na nĩ tũgũkinyĩra andũ othe mũranjĩra atĩ mũthuri wake ena cancer na 70 years na nĩ arabatara njanjo na ndaramenya kũmĩona kũ no ndananjĩra kũrĩa arĩ korwo no tũmenye kũrĩa arĩ nĩ tũkũmwĩrĩra kũrĩa angĩthiĩ koguo nĩ angĩthiĩ thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ no korwo nĩ health center nĩ ekwĩrĩrwo kũrĩa irĩ tondũ acio ĩyo nĩ comorbidity ĩrĩa nditũ mũno tondũ cancer nĩ gũithagia immunity kwa mũndũ virus nĩ kũmũ affect makĩria ĩrĩrĩ mũndũ wĩna asthma no athecwo ona mũndũ wĩna asthma ĩyo nayo no comorbidity tondũ affect mahũri rĩgĩkorwo ene ũcio ningĩ na virus nĩ ona nĩguo kũhotwo makĩria irangathĩti ya ire randĩkĩte atĩrĩrĩ na ndagĩtarĩ nĩ wega gũkũria atĩ mũndũ ũrwarĩte rĩ immunity yake ĩthĩ gũkĩra ya mũndũ wa gũthecwo cindano nĩguo ngathĩti irandĩkĩte no cio nĩ ũthuthuria ũrathiĩ na mbere na gwĩkwo nĩ ũthuthuria ũrathiĩ na mbere na gwĩkwo na nĩ kuonekete atĩrĩrĩ onokorwo nĩ kwĩa ka immunity kanini warwara tondũ no atuĩka exposed rĩ ndũngĩkorwo wĩna immunity ĩna hinya ta ũrĩa mũndũ mũthece ahana no ĩno nĩ maũndũ marathiĩ na mbere na kũresearchwo no ũririkane ya mbere nĩ ya kũprime immunity ya kerĩ nĩ ya kũboost nayo nĩ ĩrahe mũndũ hinya haya ino ya Elija ndakorwo ndoria yake ya mundu wina nda geithia mugeni ucio muno na umwire ni aruta wira mwega muno no ndiri muthece ni guoya uni ndirango wa farm code sagana nicio na guoya ari na guoya andu mari na guoya kwaja hongerera ati na magnetic atirekira ati Kenyans muhoro cio wa gwitikia muhuhu ndio tungiwika atia
propaganda nĩ nyingĩ mũno wa gĩthĩnji ona conspiracies ndio nĩrĩo ngĩagĩkĩra kinya ngirobu atĩ wahutithia nĩ rakana tũtehena thitima ĩroka wathecwo macio mothe nĩ mahenio nĩ propaganda ĩtagĩrĩire na kĩ tũmenya atĩ at the end of the day mwĩrĩ nĩ wakwa na nĩ hekarũ ya Ngai haya atĩ ũyũ arageri kuga atĩrĩrĩ okay ndanyita yo ndikomba kumithoma ni gukuonia yo haya mundu getwo Charles warahuka raiga ndirakena muno ni uria ndona ni makiria kule Kiambu na murarutaire mwega Charles warahuka na ali MCA kule Mogoga the first county government haya uria CEC andu ni andu igana matheceirwo njanjo thibitari-inĩ cia county tondu private hospital ni irachaji ngiri andu makigeria kurira miraini minene uri ndu mwakanjie kule Kiambu o tore ndagweta so far tuthecete andu ngiri 175 na guthecwo cindano ni free ona ni turateithio ni thibitari cia mission na cia private no matira charge kindu tondu njanjo ni free iheanitwo ni thirikari ya Mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta for free no na nyumu gacoka mugathondeka andu aria marwara for free na ithu twacoka tugathondeka na nikimutuma tukirate ukirisa biro gitanda ta KU kana KU nikikira tumakurihio kana icio ni tofauti na inyuĩ icio ni tofauti na ithe sasa parastatus no we mundu akiadmit otigoni gutikindu aretio free of charge no kainuka free of charge tutikenda kuihura tungiwa gutigakorwo na arwaru tondu tutikenda mundu arware ni kuihura wa mbere hihi ni ngwira andu aitu tigoni tukie mihingura COVID center ina itanda 50 mukianjia tukianjia core innovation tukirikia thibitari iria ya rugamite na riu umuthi wina itanda 300 mathate gutiurite no tutikwenda mundu arore nigetha yurie reke tugitire nigetha tumigarure twegitira murimu wanyi hari tuhingurire guthondeka na mirimu ino ni ngwenda wire uririkania andu bata njanjo tondu kuri andu marona njanjo ino na no ni kwirwo nerere no tondu ni ndona thirikari irwari tondu ndio kaigwa ati Kiambu government is in hospital admitted with severe COVID iyo gutiri ndio na thirikari komete ni ngwenda kwira mwiroreri ndakaigue guoya ndagetigire njanjo niyo yonekete niyo njira ya iria ingihota gutoria murimu uyu na tungikwa tuchajitwo to the level of about 70-80% ni twagia na kindu gitagwo herd immunity no turaonaga gacau ka mbogo kagikana ka thuruai kagikoya gatagate ka iria igere ni gatikinyerekaga ni muruthi tondu kahithe ni muruthi koguo no uri gikwe murwaru na arenge ni achajere ni okura kigitirwo na wajira vaccine ndiriku ndwithiaga no ikare hau ni nyithini tumiruta hatu kametora haria hangi virus ndire maguru ndire maniuru ndire kanua wamiga hande kauma hau we no kumiruta hau umitwarire mamu wanyu umitwarire shosho wanyu nikyo ngwira andu aitu ndamuthaitha tigai kurumanira na kirinde mwatina mushuheire ngari cia andu mathiko no kuhagana na ki tondu hau kuruta virus ucoke utware kwanyu ona nijugite koje kwe mundu rakua mugathi macakaya na nyumuka mu mathutha yo ndina example living ijue family kama kiruta mwere thibitari mwe itu aishoka magithikana atano macokire thutha ikithatu maikoma thibitari oyo rekei tuimenyerere andu aitu rekei tuimenyerere hatio handu hakuga ati ni gwika maundu ni new normal ino ni a new normal na tutue covid gutura miaka igana ni ithu tumenyera tuguikara nayo kama gwa kangete nyokuria ndagitari murega kiuria no ndimuria kimwe muragia ri akiambe akigeithite ndimwega muno kama wakang'ethe thank you very much ninganaga ni gukuona maingi mwina Njoroge wa Githinji na turia mwera mendete na ngina gogoyo muno kibata nithari ona kyoka ingirite gogoyo thank you na thiune to munyitirira muno he mundu wetagwo Morris Washeke wa kuria Kikuyu anyandikira message ajira wa mbere ngwira kudos tondu hospitali zetu ziko na dawa nowadays. Pia tunashukuru for taking COVID jabs, vaccines mashinani kuria senior citizens mare na te utongoria waku wogima wa mwĩrĩ Kiambu ni utumite gucenjia muno ajira nyambe gucokeria ngatho icio. Thank you Morris. Niguo ni watu ratiriri ati kwi andu mwagirire mwĩrĩ magicoka makirwara atano
ndayũria atĩrĩrĩ kaĩ kĩimba no kĩgwatia arĩa me muoyo? Thank you. Kĩimba gĩtigwatanagia muoyo, gĩtigwatanagia mũrimũ, tondũ wamenya kĩimba gĩtira move na virus ndĩra move, kĩimba gĩkorwo na virus ĩyo no hakĩrĩa gĩthondekagwo before mathiko nĩ ũndũ wa kũhutahutia. No rĩ twathi kũrĩa macakaya-inĩ rĩ twakorwo nĩ ithuĩ tũraina na mũgambo ũrĩa mũnene, nĩ ithuĩ tũrĩ na pole, angĩ nĩ kũna makĩana pole sana, o hau andũ makagwatanĩria mũrimũ. Rĩu thutha wa incubation period othe ningĩ magathiĩ thibitarĩ. Nĩkĩ gwacenjirie tondũ mũrimũ ũyũ woka ũguo rĩ ũrĩa andũ mathikagwo COVID rĩ rĩu tiguo thikũ ici mathikagwo? Thank you. Mũrimũ ũyũ nĩ mwerũ, nĩkĩo ĩtagwo novel. Nĩ mũrimũ mwerũ, kwa mũthenya ũthuthuria mwerũ no ũrekwo, na nĩkĩonaga rĩu rĩ maũndũ marĩa mekagwo hĩndĩ ĩyo timo twĩkaga rĩu, tondũ research no tũraheo nĩ arĩa mareka research. Mũico nĩ kuona ta tũkaũtoria no tũkaũtoria, no mbara ĩrĩa nene nĩ ũrĩa nĩ matharaita marĩa twĩyohereire mũthenya wa ũmũthĩ, na itharaita rĩa mbere nĩ kwĩgitĩra na njanjo. Kwĩgitĩra na njanjo. Njoroge no wathecirwo? Ciarĩ onawe nĩ njũĩ mũthece ciarĩ. He mũndũ anjĩrire atĩrĩ, he mũndũ anyandĩkĩra njĩra atĩrĩrĩ, andũ nĩ menyererei nĩ ndĩkanyuĩrĩire na ona thũ ya kwĩrĩra ndũire piũ ngĩregerera gacira kana ndagereire nĩ ũndũ wa COVID-19. No rĩu rĩ tondũ nĩ wenda ũcio mena ruo thibitarĩ-inĩ. Ĩyo nĩ testimony hetwo nĩ andũ makĩria magana mereka matatũ. Yes. Mũndũ ũgereire hau auga kabanga agera kũngĩ no ndikenda kũgera hau, ekĩra ona kũrĩ mekĩra kinya mask. Nĩ mũndũ arakũria rais Ngai, God is marvelous. Ũrĩa mbite njĩra no itũ ya rĩera very very complicated. No Njoroge he ũndũ wanjĩkĩra kĩeha tondũ he kĩũria wa mũria ndikana gĩkũrĩtio, he mũndũ ũkũrĩtio ũhoro wa mũndũ athecokana no eke atĩ ndagĩtarĩ gwa mũndũ abatio ona ikare ciumia igĩrĩ. Ndaigua kĩeha tondũ ndathecwo rĩ nĩ ndagereire bypass. Bypass nĩ wega kũgera Kamau na nĩ ũrĩ njĩra tũthiĩ tondũ nĩ ũrĩhaga kahũtĩro, no nĩ ndũgakeria kahũtĩro na kadawa ni sawa. Rĩu ndakĩrigwo kana no nĩ yaumire ndiumĩte, no rĩu tũtingĩanikanĩirie ũguo tondũ wakĩmenya mũndũ akerũra rĩ ona tũmĩtugo twa gũkuhanĩrĩria rĩ tũkĩanjia tũkorwo tũraihanĩrĩirie na mita igĩrĩ, o tũgĩkaga atĩrĩ ngapu ĩgathiĩ ĩkĩnyihaga tũkaruta mask kambe, na nĩ gũtikĩrĩ mask ya kũnyua iyo no makohingũra kanua, hau nĩho mũrimũ ũkagĩra. Ndagĩtarĩ ũhoro wa COVID tikũrĩkĩria haha tondũ tabarĩra ya kĩmũrĩrĩ nĩ ũkona ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga nĩ muona harĩa Rwaka wa St. Peter na mũndũ gwĩtwo ndagĩtarĩ Stephen Ngige ũrĩa wa kũrĩa Maragwa nĩ megũthiĩ na mbere na ũhoro wa COVID na makĩria ciĩrĩri ciĩrĩ gĩkũkĩrĩo nĩ mwĩroreri nĩgetha mathiĩ magĩcokagĩrĩrio tondũ ũhoro wa COVID nĩ ũhoro very serious na nĩ na ithuĩ no affect ithuĩ no ka affect nginya andũ aitũ koguo nginya tũwarĩrĩrie. Nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka na gũcoka Kiambu mũgĩthiĩ na mbere na gũtungatĩra mũingĩ. Yes. Na ndagwa nĩ ngatho nĩ ũndũ wa kũnjĩta na support ya mũhete Kiambu County. Tuna andũ a Kiambu County tukaa mũno gũkũ na tũgakena na tũkoria atĩrĩrĩ parting shot yanyu ya hingo ciothe no ĩtuĩke ũhoro wa kũgitĩra COVID. Atĩ no ngogoyo kĩaria thutha ndagĩka 10 karia ũhoro wa COVID tondũ njigua ĩ matũ. Consider it done. Thank you. Thank you mũno mwĩroreri, Ngai atũkinyĩria tũrokanire rũciũ na tita gũkũ kumagwo. Asante sana. Inua. Thank you.